Farodhi TV, wega umagana mushie. Ndire muhonoku. Na amenya ate ngai waria. Ni mugabo raigwa kuma iguru rebo waragerio gathauti kega muno mundu wa ngai. Oguo turario kaigua na ndio tukanetie na bangi hindi wanyu wa njohi. Ona ndianyuite bangi. Bangi ni noka kunyua thutha no ndanyuite maita matatu no ndi andwarire wega. Gwa kairitu gaka gakwa ri ndamba kugera ko kamwira thiete gwito. Koguo kiugo kwamba kugera kwa. Kiambangi o kawaida uria ngigeraga. Ngigera niguo ngiinoge. No hande hare kihingo-ini. Buraga cia muiretu ucio tondu ciari igire rurakazi ndi ciake. Ngigwo mathekete. Ngigwo mathekereire. Riu ni manyona. Ndi hage hingo-ini. Riu ngicencio rimwe. We mwanake wa wetagwo Njugu nake njira mundu waku ni arahikire. Ngai. Taiguire maguru makwa mathira hinya. Kigeria kuyumiriria coco wao ni anyonire. Anyona niguo akinjita. Akinjira riu pole sana. Mundu turageria kumwira ndaraigua. Turageria kumwira gweterera akireka na akireka. No ya ndo hakinyire ngiuria atirire. Ni riu Ngai ndahota kuyuroga. Ndageria kuhoya ngiremo. Wakinya kindu thaa kenda ri ni ndaiguire mugabo nyingi wauma iguru. We niki urenda gwika uru? Nduhoe. Ri ni ihinda riaku hoya. Nigo ndahoire Ngai ngimwira Mwathani. Ndio ndiraine indo guo ndiraigua mugabo ru tondu ni kwihia ndire niguo ndakwihia. Ngikira Ngai. Gutiri undu kumaga na thutha. Thito yaku ni njui ndingiaga tuiritu tungi. Riu iro ndege. Kwiyumiriria. Ndehe hinya. No turu ndira to ni wanjariria ri. Ndenda wike uguo. Muiritu ucio maritwo macio make meri ri. Ni ukahe mutumia wina maritwo macio njitikie biu ni oranjaririe. Na hiyo ndari na story. Ona ndacoka toro ndakoma. Riu ri ndikira bure. Ndathire muthenya ndikana uria wira uthiaga ukahana ta gutari na wira. Uchikarite kirabu muthenya. Niguo ndaiguire mugabo. Na kirabu kiari na inegene. Ngigwa mugabo munene muno. Kwaje mugabo ucio riu wakirie nginya mugabo uyu wa irabu. Hai. Ngigwa utige njohi. We wi ndungata yakwa na ni ngukurathima. Ngiuria kazini yako Mwangi, we no igwa mugabo ucio. Kana kone kwa mukana. Njira tiga ngoma ogone wario we iruka gwakome. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mureri wa Farodhi wa Thayũ TV ndakugeithia haria hothe uranyamukira uri bi Kenya na nja wa bururi tuturi tuothe na kona ciothe cia thĩ ĩno ngacokia ngatho muno makiria ni gucagura Farodhi wa Thayũ TV. Thank you so much. We are subscribe Ndĩrecia nĩ hinda rĩega rĩa uthie hau thĩ handĩkĩtwo subscribe, make sure no wa click na ukorwo ri umwe wa gikundi kinene muno makiria kiria kiroragira Farodhi wa Thayũ TV. No hihinya hau handĩkĩtwo join, ujoin utuike mu member nigetha ndukahĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa maroka gũkũ mahinda mothe. Riu muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno tondu ndira host mundu tuhanaine na mundu ucio etagwo Farodhi kuria akoragwo na dio ni ndaritwo thiini wa thi ni kuri andu eri makuhana kana atatu. Riu ni ndagicamania na wa mbere ucio ngi njira gwakora Radio Africa na atumirwo mbica yake na ndiona ake noe kwiyumiria na niwe go nawe umenye uhanau. But despite ya maundu macio mothe tugicamania nake ni egutwariria haha tukimenyeka turi amwe hihi na ukohi tutikiria amwe ni kuhanana na kuma hau ningi tugicoka tuingire rugano rwake tu nijuhe andu makirio maundu makihitukiire mito-ini no ya gwitwo ni Ngai kuri andu manarega mito ya Ngai magacoka Ngai akamagucia akamakururia akamatwara haria maguo ni gutungatira despite ya uko maregete for duration nikuguo ari na rugano ruhutaini no guo riu ni ngwenda wikare haha kahora nigetha tumuthikiririe. But before tugikinyite hau ri ndreke nguririkanie tabarĩra ĩno rũgamĩrĩirwo ni Express Terrazzo Center aria mari Express Terrazzo Center in Hardware aria mari haria Eastern Bypass Woi Makamakis haria mbere hena thibitari wa RFH uhetoke njira ya kuingira Karuguru ni ukuona signboard ciao iri hau wenda thimiti wenda shuma na toro uguo ningi wenda magwikirire Terrazzo tiles kana kabro marakwenderia materials na ho magwikira installation na nimekite installation kundu kuingi muno as we speak especially kindu gigwitwo Terrazzo kugo wewe uraka apartment we uraka flat bungalow flat roof we uraka maisonette na mwakore wothe uraka no korono kanitha kana kiganda ona kana mukawa
aranĩria nao nĩgetha make sure handũ hothe ũgũbatara cuma, terazo, kabro na kĩndũ gĩgwĩtwo thimiti, indo icio ciothe nĩ megũgũ serve na maragwĩkĩra free delivery. 0798 333 000 0798 333 000. Ningĩ no wega ngũririkanie kũrĩa Nyandarũa nĩ ndigĩtie tũ parcels tũtatũ twa mũgũnda wa 100 by 100 quarter acre. Ndagĩka ithathatũ kuma taũni ya Mĩharatĩ kũu nĩ gwa Pastor Garuia. Ndagĩka ithathatũ kuma hau nĩho gũthiĩ Rironi, wĩingĩre na kilomita ĩmwe ũkore tũ parcels tũu na nĩ tũirigĩre wega. Ũrarĩ mũgũnda mũnene mũno makĩria, tũkagayanio wega na tũgekĩrwo bacon na gate igĩrĩ cia cuma na toro ũguo thitima igĩrĩte haha na maĩ. Rĩu macio na mangĩ maingĩ thogora nĩ 400 na cash installment 900 no nyite nĩ quarter acre ti 50 by 100 quarter acre. Koguo no wake no rĩme 0798008008 nĩyo namba ĩrĩa kũgũra nayo inbox nĩgetha ngũhe details icio ingĩ ciothe. Kĩa bata kũmenya nĩ cash 800, installment 900, a deposit of 150k. Ndĩkĩrĩrie na we ũrenda document ciaku itikanaitĩkĩrwo nĩ maĩ kana ihĩe kana ciũre. Document ta title deed, document ta passport, maratathi ma cukuru certificates, certificate ya kĩhiko, gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe ibataranagia kũigwo safe. Rĩu haha gũtirĩ mbĩa gacamania nacio, itikaiywo, itikaurĩrwo nĩ mbura ona itikahĩa. Kũmenya save ĩyo nĩ ya size ĩrĩkũ na ĩrauma mbeca cigana na ĩngĩgũkinyĩra atĩa. 0798008008 na rĩu kũhana ũguo rĩ ugakorwo we wĩ mũndũ mwega mũno mũno akĩrĩ. By the way, ona save ĩyo nĩ wega kũmenya ĩngĩgũkinyĩra atĩa wĩ harĩa ũrĩ, na ngũmakia atĩ na bana nĩ andũ arĩa magũrĩte save ici ona matirĩ Kenya, no moigaga barũthi ya save ĩyo ikia taito yakwa thĩinĩ mĩtware kũna. Ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ mwega. Rĩu nyite mũgeni wakwa, ũgeni atagwo Bwana James Jackson. Bwana Jackson. Yes. James kule daruta. Jackson. Yeah. Ndio tunake muthenya wa umuthi na ndio niki kiratuma tuhanane. I don't know. Ndio kana tutarainie. Bani ukonjira. Karibu sana Bwana Jackson. Thank you so much. Ndakena muno gukuona. Karibu sana. Wahanire. Riu niyo niguo andu kuria manjita Yohana Barothi na niga kimera toko Barothi una ndakionekaga ri ndagithire mitambo-ini niguo ndagikuonire gĩathurĩre magĩceraga kana andũ magĩkorwo marĩ amwe. Rĩu tene andũ marĩ amwe andũ magĩcoka family ya kĩnene andũ mathiaga mamũkanĩte. Ndĩreciria o introduction-inĩ nĩguo rĩ gũthuthuria kana hihi no korwo tũrĩ amwe kana harĩa twahananĩire kana nĩ atĩa gwathire. Tareke twambe tũmenye marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte nĩgetha hihi twahota kũiguĩrwo hau tũmenye kana nĩguo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jackson Mbũgua Mwangi. Njiarĩirwo mwena wa Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Bushi. Tugacoka tugathamĩra mwena wa Naikuru. Naikuru nĩkuo ngĩthomeire kuma class 2 na ngĩkĩrĩkĩrio kũrĩa mwena wa Nyandarũa Karau. Ngĩcoka rĩu ndakĩrĩkia cukuru nyingĩ ngĩkiuma mwena wa Naikuru ngĩcoka ngĩoka mwena wa Kikuyu. Okay. Yes. Tondũ andũ arĩa aingĩ aitũ me harĩa Naivasha, arĩa angĩ me harĩa kwa Ng'othi, mĩena ya Ndaragwa, kana tũrĩ andũ Bushi. Nĩguo ndĩũria mũthee, ndagĩkĩrigwo mũno makĩria. Koguo life yaku ĩrĩa nene waikara kũ gatagatĩ gaku guothe? Life ĩrĩa yakwa nene ndaikara rĩu Kikuyu. Kikuyu. Kwĩmenya wega. Nginya gũthomera? Aca rĩu Naikuru. Naikuru nĩkuo gũthomera. Then warĩkia cukuru wokire Kikuyu. Kikuyu. Woka Kikuyu gwĩka atĩa? Kikuyu ndokĩte 2000 millennium. Ndokĩte ũhiki wa cousin yakwa. Etagwo Florence. Okay. Rĩu ndagĩũka ndarĩkĩtie cukuru 1998. Ndagĩthiĩte ndakinya class 8. Okay. Ndakinya class 8 nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbeca. Rĩu ndiahotire gũthiĩ na mbere. Rĩu ndagĩũka 2000 ũhiki warĩ mweri wa 8 ngĩona kũndũ kũu nĩ kwega. Aunti yakwa erĩ maikaraga kũu magĩnjĩra no njethe gĩbarũa kũu ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩikarire o thikũ cigana ũna na ngĩanjia wĩra wa ibarũa. Na tondũ rĩu kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ twagaga ibarũa rĩ ngĩanjia gũkĩona mbeca. Ngĩona kũndũ kũu gwĩ kwega. Na ndona gwĩ kwega ndiandicaidĩte gũikara tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩikara kwa my aunt. Okay. Ndaikara kwa my aunt ndagĩthiĩ ibarũa ngagĩcoka na nĩ arĩ na nduka. Rĩu nĩ tuokaga tũgagĩteithania wĩra wa nduka hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na wĩra. Na ndakĩona gĩbarũa nyingĩ ngagĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ o kijana? Hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o kijana, rĩu kijana piwa. Yes.
na mahitaji ti maingĩ mahitaji ti maingĩ ndĩrarĩ koma kwa aunti yakwa ndĩrarĩ o kũu rĩu no akĩona rĩu ndĩ sawa rĩu na aunti yakwa akĩrĩ nĩ mũndũ wakĩrĩ na kanyamũ tondũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na nduka ndakĩrĩ na mathĩna yes so rĩu aunti nĩ ũkũ introduce mawĩra-inĩ ma rĩu na gũkũ mawĩra ma kawaida aunti yakwa nĩ endagia thoko kũrĩa mwena wa Wangigĩ rĩu rĩmwe wĩra wa nduka mũthenya rĩ kwĩ thikũ iria kwagaga wĩra wa nduka na rĩu akona rĩngĩ nĩ agũthiĩ thoko ruta wĩra wa kwendia nyanya thoko-inĩ ya Wangigĩ rĩu kũu Wangigĩ rĩ nĩonire tũmĩana anake o arika rĩako marutaga wĩra wa hawking na rĩu nĩguo anjĩrie mũthenya ũmwe nĩ akũnjĩka introduction nao na kĩnjĩra rĩu nĩonaga tũmwana tũu tũkĩendia mũno tondũ gũkũ rĩu mũciĩ wĩra nĩ ũrathiĩ ũkaga na nduka yake nĩ yakorirwo ĩhana ta ĩrathiĩ kũgũa ũrĩa nduka wĩra ũthiaga ũkahana ta ũrahara rĩu mũno nĩ athiaga thoko rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩguo anjĩkire introduction na twacemania na anake acio rĩ makĩnjĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩcemanie kũrĩa Nairobi Kamũkũnji na ndathi Kamũkũnji nĩ makĩngũrĩire kĩrĩa njagi kĩndũ ndathani ta mũgwanja ũguo cihũrĩte kĩratathi rĩu nĩcio nĩ ndagĩthire nacio Wangigĩ ngĩkĩũrũria na Ngai akĩndeithia mũthenya wa mbere na ngĩendia ciothe na ngĩkĩona kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩanjĩrĩria gũkĩruta wĩra nao rĩu twaruta wĩra nao tũkĩruta wĩra nao na thutha-inĩ ũcio nĩguo ndacokire kũ decide rĩu ngĩona nĩ wega ndĩikarie hĩndĩ ĩyo ũrakinya 18 mĩaka 18 hĩndĩ ĩyo nĩ nginyĩtie nĩ ũkinyirie hĩndĩ ĩyo 2000 ndarĩ na mĩaka ndarĩ na mĩaka 19 19 years yes so between class 8 na kĩrĩa no wambire kũruta tũmawĩra ũguo kĩrĩa class 8 rĩu gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa gwitũ rĩ nĩ ndienda mũndũ ũrĩa wahotaga kũruta biacara mũno rĩu mami witũ rĩmwe nĩ athiaga thoko rĩngĩ akarega kwendia niĩ ndathiĩ weekend rĩngĩ ngendie ngona nĩ nyendirie mũno rĩu ona rĩmwe nĩ ndatĩra cukuru tweka kĩgeranio rĩ tondũ ndĩrona tũtirathoma rĩ ndagĩthiaga biacara-inĩ ya mama na gagĩkorwo nĩ niĩ ndĩrendia mũno kũmũkĩra rĩu koguo tũwĩra no ndarutangaga ũguo no watua itua rĩa kwĩikaria rĩu hakwa aunti yakwa kĩndũ tu wanugu nĩ ndatua itua rĩa kwĩikaria na nĩ ndagĩkorire mwanake wĩho mũrata wakwa etagwo Mathai marutaga wĩra wa press hĩndĩ ĩyo brother yake akoragwo press mwena wa Gĩbakĩ that time rĩu nĩ athiĩte akanoga akaigua arenda gũcoka mũciĩ rĩrĩa mawĩra magaga rĩu nĩ anyendeire tũindo twake twa nyũmba na ndatũgũra rĩ kanyũmba kau noko ndaikara na kanyũmba ndakĩrĩhaga ciringi 500 yes ũgũka kũhikanĩria ha kũhikania mũndũ aikara wike ambĩrĩrie kuona tũbeca nĩ arĩha nyũmba eciragio kũhikania next kũhikania nĩ gũikara no kĩrĩa rĩ 24 nĩguo ndeciragia no hikanie no rĩu nĩ wakĩona haha nĩ ngwamba gwĩthũkũma ndĩbange tondũ nĩ wakĩona ndakiuma kwa aunti yakwa na ndirĩ nake no kabagi karĩa ndokĩte nako kuma gĩcagi rĩu haha nĩ gwĩbangabanga nyingĩ bado tũindo tũtũ ndenderio ti ndingĩahotire kũhikania tondũ ndarĩ na brothers ciakwa brothers yakwa ĩmwe na cousin yakwa rĩu tũrĩ arika rĩmwe rĩu ndacokire kũmagucia tũkĩanjia gũikara nao kanyũmba kau ĩni alright yes koguo rita of course mũtingĩikara atĩ mũno andũ nĩ manoganagia andũ nĩ mathiaga makanogagia rĩu mũndũ endaga wanyitĩra mũndũ nake agebanga ningĩ mũikaranio nĩ mũnyamarani koguo rĩu ũgũcoka ũgagwĩciria kũhikania mũikarĩte nao kana mweheranĩirwo rĩu tu hĩndĩ ĩyo twĩ kũrĩa twĩtĩkara Kikuyu handũ hetagwo Rũngĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu thutha haha hanini rĩ nĩ ndanyuaga njohi nĩ ndanjĩtie kũnyua tũcohi hĩndĩ tũrathiĩ ibarũa mwena cousins kana mbere rĩu hĩndĩ ĩyo twĩna arata rĩu arĩa aunti yakwa ahotire kũ introduce nao thĩinĩ wa wĩra ũyũ rĩu wa ibarũa ũtharĩ monoku itarĩ monoku rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩthiaga mĩako rĩmwe tũgagĩthiĩ wĩra wa kwenja marima macio rĩu andũ acio tondũ nĩ manyuaga njohi mũno rĩ nĩ makuaga njohi magoka nayo no hĩndĩ ĩyo magĩkuaga njohi ĩrĩa njega mũratina mokaga na mbutha kwĩ njohi njega hĩndĩ ĩyo tũiguaga ĩ njega mũno rĩu tũnyuĩte njohi tũthiĩ gũgĩkinya hau ndiuga kwĩ njohi njega gwĩciria ndagire kũnyua gwĩciria ci ciothe nĩ njũru aca nĩ kũrĩ njega ũkaigua nĩma ũkaigua ndarĩ yahiũha wega biũ so wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia
nyumba twathimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Nijui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, ntucokaga tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. No akĩambia leo. Rĩu nĩ twambia neo rĩu harimo ngathiĩ ngeng'athithia kanjĩra ndũnyue nĩ mendaga nyue njohi yani tondũ rĩu twarangagia mũno nao nĩ makena ũnyuĩte mũno rĩu rĩmwe rĩrathire ũmwe akĩnjĩra atĩ hinga maitho inĩkĩrĩria rĩu nĩguo ndainĩkĩrĩirie kĩrĩa mũratina ndainĩkĩrĩrie kombe kĩmwe ngĩigua gatarĩ gahiũha nyingĩ ngĩrwo inĩkĩrĩria kĩngĩ ngĩngĩ waringa kĩngĩ rĩu no tũraruta wĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩkũgucia ndĩragucia tĩri kuma irĩma-inĩ nyingĩ ngĩgucia kĩngĩ ngĩigua rĩu rĩna maũndũ anga nĩmacenjia rĩu nĩmaragĩra tũkĩanjia kũruta wĩra rĩu nĩmokaga na njohi tũkanyua rĩu nĩguo agĩthire rĩu mũthenya ũmwe magĩkĩnjĩra rĩu batigũcoka kũndehera njohi tũgũkĩmenya kũrĩa njohi iyo makĩrutaga uthie gĩthondekero kĩa njohi gĩthondekero kĩa njohi rĩu twagĩcokire gũthiĩ kũrĩa mwena wa ũthĩĩru kũndũ gwĩtagwo kwa Ngĩma twakĩnyua mĩtĩ kũu twagĩkora njohi gĩthondeketwo nyingĩ mũno tũgakĩnyua twathiaga hau mbere harĩa ĩrĩa nyuagwo na ĩgathondekerwo mĩtĩ ĩgathondekerwo mĩtĩ koguo wanyua ũkanyua mĩtĩ ĩyo wanyua mĩtĩ kwanja harĩ mbega ndaimwe tũgagĩkua na kobo tũgagĩkĩrwo tũbũũ tũgagĩthiĩ nayo hata gũtinda tũgĩũka rũciũ rĩu nyingĩ twathiaga hau mbere hetagwo ha Mbuthia nyingĩ hakuhĩ na roundabout ya Ũthĩĩro handũ harĩ na mũgumo hau nĩho twakĩnyuaga mbutha no rĩu mbutha ndiamĩendete mũno tondũ nĩndahũnangaga na ihenya wendaga njohi ũtarahũna ndiendaga rĩu kanyamũ ndĩranyuaga ngarĩaga ngarĩkia story icio hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũtumia hĩndĩ ĩyo ndĩkĩmwona ndireciria ũhoro wa mũtumia no hena kairĩtu ndatigĩte gĩcagi twarĩ ndũgũ mũno rĩu kau nĩko ndeciragia ũhoro wako no mũtiaragia rĩu tworagia twathiĩ gĩcagi tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ na hĩndĩ ĩyo nĩgagĩthomanga gwa ũrĩa ndagĩgetereire rĩu gwakinya rĩu hĩndĩ ĩrĩa tu ũthirire mweri wetatũ o ta kĩmweri gĩkĩ ũguo wĩra ũyũ twarutaga rĩu wahũka nĩwathire ũgĩũka thĩ rĩu woka thĩ rĩ ngomete ũguo ndĩ kũu mũciĩ ngĩigua mwathani anjĩra atĩrĩrĩ we ndĩrenda ũthame gũkũ no ũkue indo ciaku ũkue na moko ũthiĩ mwena wa Kikuyu agĩkwĩra atĩa ngĩigua mũgambo ona rũcinĩ kĩndũ thinacara ũguo cia rũcinĩ ngĩigua mũgambo ndĩrenda ũthame gũkũ no ũkue indo ciaku na moko na ndũgakue na ngari andũ aya makiuga mũndũ aragĩrio niĩ nĩ njarĩirie ona ti rĩmwe na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtwagire mbeca cia kũrĩha nyũmba nĩ kũritũhire biũ tondũ nyũmba ĩyo ndaikara ya 500 ndonire kanyũmba kau nĩ kanini rĩu ngĩoya nyũmba ĩngĩ yarĩ ya ihiga hau twarĩhaga ciringi 800 na ciringi icio 800 twathire tũkĩaga mbeca kĩndũ mĩeri 2 rĩu mweri ũyũ wa February na ũyũ wa March tũtiarĩhĩte rĩu hĩndĩ ĩyo mwene kũu warĩ o mũthuri wanyuaga njohi na nĩanyuaga thigara rĩu rĩ akĩndokera mũthenya ũmwe kĩndũ ta thaa 3 ũguo cia rũcinĩ thaa 4 kĩnjĩra rĩu ndĩrenda wĩke ũguo mbeca ndũkaga mbeca ko ũtarandĩha cia nyũmba ngĩmwĩra mũzee mbeca nĩikuoneka weterera kĩnjĩra we rĩu weciria nyũmba ici wathondekire nĩ citũ nawe ngĩonaga tarĩ o itherũ kĩnjĩra rĩu gwĩka ũguo ĩ thiĩ nduka ũngĩrĩre thigara nĩguo ndagĩthire gatuko handũ haraihu hanini hĩndĩ ĩyo kumbe nĩethete anake ta 5 gĩcoka na thigara rĩ ndakorire tũindo twakwa rutĩte nja na akahinga nyũmba tondũ tũtiakĩrĩ tũingĩ rĩu tũindo tũu na hĩndĩ ĩyo rũcinĩ rũu nĩruo warĩirio rũcinĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarĩirio nake mũthee agĩcoka ũkĩrwo ngĩrwo rĩu thame kũu thiĩ mwena wa Kikuyu tondũ ndaikaraga Rũngĩrĩ
Rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ kwarĩ mũthenya rĩ ngĩona ndakuua indo icio mũthenya rĩ nĩ ũndũ wa thoni. Ũguo ndathire kazini ciakwa tondũ nĩ ciathiĩte gwetha ibarũa ciacoka rĩ tũkiuga tũhithie indo icio kwa jirani. Twahithia indo icio kwa jirani rĩ rũciinĩ nĩguo twagĩũkĩrire thinacara tũkĩoya tũtingĩcikua hwainĩ tondũ twahota gũkua andũ meciria nĩ kũiya tũkũiyĩte indo irĩkũ. Rĩu rũciinĩ thinacara ũguo tene nĩ twagĩũkĩrire tũgĩkua indo skundi igĩrĩ na tũgĩthiĩ kanyũmba kazini yakwa hetwo handũ site-inĩ nowe wahetwo kanyũmba kau no nĩ aregaga gũthiĩ wika. Rĩu twathiĩ kanyũmba-inĩ kau tũtiagĩtuĩkire andũ a gũkĩrĩha kanyũmba kau rĩngĩ ĩno nĩ gũgĩikaria site. Ĩni na haha rĩ mũgambo ũyũ warĩrio rĩ ũtĩkire atĩa? Mũgambo hĩndĩ ĩyo ona ndiarĩ na option ĩngĩ tondũ rĩu mũgambo nĩ ũgũkire rũciinĩ. Na ndũrĩ mũhonoku? Ndirĩ mũhonoku. Na wamenya atĩa nĩ Ngai waria? Nĩ mũgambo ũraigua kuma igũrũ rĩu waragĩrio gathauti kega mũno mũndũ wa Ngai. Ũguo tũraria ũkaigua. Na nĩ ũtukanĩtie na bangi hĩndĩ ĩyo wanyua njohi? Ona ndianyuĩte bangi. Bangi rĩroka kũnyua thutha no ndanyuĩte maita matatũ no ndĩandwarire wega. Ĩto ndũkorwo nĩ bangi no tũkiuge atĩrĩrĩ we no ũkorwo waiguire mũgambo o ũguo? Aca ona kũndũ kĩrĩa ndaiguire ndiarĩirio atĩ ndiarĩirio mũno. Nĩrĩo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ nawe ũthame gũkũ ũthiĩ Kikuyu na ũkue indo ciaku na moko. Na rĩu wathama rĩ haha wagĩthamithio kĩa hinya na ndũkĩũĩ wathamithio kũringana na mũgambo ũrĩa ũkugĩte koguo uma ũthiĩ. Ona hĩndĩ ĩyo niĩ ndiratinda ngĩririkana ũhoro wa mũgambo rĩu ndĩ na machungu mũthuri mzee nĩ andutĩire indo ciakwa nja. Ona ndiraririkana ũhoro wa mũgambo. No ũgũthiĩ Kikuyu? Ngũthiĩ rĩu Kikuyu rĩu kwanja twakuire tũgĩthiĩ magũrũ tũkĩambatĩra ĩyo tũgĩkinya Kikuyu handũ harĩ na kamũtitũ. Mũtitũ ũyũ wa Mũngai handũ hetagwo Regeni. Ndĩhoĩ. Regeni. Rĩu hau nĩho hena mũrata wa kazini ĩyo yakwa nĩho marutaga ibarũa. Nake etĩtwo kĩbarũa nĩ kazini yake ya mzee wake. Yes. Na hau tũtirigĩtwo mũno twĩna producer twathomeirie hau authentic. Okay. Ndika nĩ yathirire ciĩna Starchick. Icio nĩ ciathirire. Twathomeire hau ũguo nĩ twathiaga Kikuyu Ondiri. Ondiri. Hau ũguo Zambezi na Kanjerũ na Wangigĩ. Irio icio ciothe nĩ tũciũĩ. Rĩu nĩ wathama? Rĩu nĩ ndathama. Rĩu twagĩthiĩ harĩa rĩ twakĩrĩmarĩmire hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo mbura ya mweri wena nĩ yagĩkinya tũgĩkĩhanda tũindo tũu tũgĩgĩikara rĩu na brother yakwa kazini yakwa nake rĩ nĩona maica mati mega. Sister yake hĩndĩ ĩyo aikaraga Kikuyu ahikĩte Kikuyu rĩu nĩ athiaga agatumatũmwo rĩu agĩthamĩra kwa sister yake. Rĩu tũgĩtigwo na brother yakwa. Rĩu twatigwo na brother yakwa rĩ o tũkĩendie wĩra ũyũ wa Hawking rĩ nĩ kwaurire mbura ĩno ya April. Rĩu kwaura mbura rĩ nĩ twanjirie gũkĩgũra mavuri maya metagwo mavuri na mia Nairobi. Rĩu twathiaga tene tũkendagia twacoka gĩthaa gĩa Kanjũ gĩakinya rĩ tũgagĩthiĩ Wangigĩ twathiaga Gĩthũrai twathiaga Ngong'u twathiaga Kiambu ona rĩmwe nĩ twathiaga kũrĩa kwĩna thoko. Kũrĩa kwĩna thoko no rĩu mavuri maya nĩ magũragwo mũno nĩ twendagia mũno tondũ rĩu nĩndendagia gwakinya hwainĩ ngaikũrũka taũni rĩu ngathiĩ ngagũra stock in case kũngiura rũcinĩ rĩ nĩ kũroka kwanjĩria kuura yani kwanjĩria kwendia. Andũ manjũragia atĩ we nawe waruta mavuri kũ thaa ici na nginya nduka ti hingũre. Rĩu twagĩcokire rĩu tũkĩanjia gũgĩkorwo twĩna mbeca na maica magĩgĩcenjia magĩkĩgarũrũka magĩũka wega. Yes. Njohi nĩ ũgũtigana nayo? Hĩndĩ ĩyo rĩu ona njohi rĩu nĩ yahana ta yariganĩra tondũ andũ arĩa twanyuaga nao njohi kũrĩa nĩ ndamba gũtigana nao. Rĩu ndoka nyingĩ mwena ũyũ wa Kikuyu rĩ rĩu ngĩcoka ngĩreform wega. Rĩu tũtianyuaga atĩ njohi ĩyo no rĩu ĩno njohi twanyuaga ningĩ ti njohi atĩ ĩragũthũkia tondũ no menya rĩu ĩno wanyua na waikara thikũ igĩrĩ wĩ sawa ndĩrĩ na mathĩna maingĩ. Rĩu twaikara kũrĩa mwena wa Kikuyu rĩ nĩguo ndaikarire ngiuga atĩ na ndirĩga kũnyua njohi. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagĩthire handũ mũgumo-inĩ hau Kikuyu hena mũndũ wendagia njohi hau Gaco. Twagĩkagĩrwo gĩkombe wagĩkĩrwo kajuici. No ngĩthiĩ kũnyua njohi no waiguaga maitho karĩera keho. Rĩu ndanyuire njohi ĩyo ndanyua njohi rĩ ngĩigua njohi ĩyo ti njega tondũ nĩ ndarĩirwo mũno na nĩ gĩkombe kĩmwe. Rĩu nyingĩ rĩu kũu gũtiarĩte ndũngĩathire we atĩ ũikare thĩ nĩ njohi ũrenderio rĩu wathiaga ũrũgamĩte ũgekĩrwo njohi ũgacoka ũgekĩrwo gĩkwincha nĩguo tige kũrora mũno rĩu ũkanyua ũgathiĩ no matiendaga gũkwenderia ikombe igĩ tondũ nĩ maramenya wahota kũrega gũkinya. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndarĩ na mbeca na ndendetie mũno mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndathiĩ wĩra gũkĩaga wĩra ngĩciria rĩu kĩndũ mathaa ma thaa 10 ũguo
thiĩ mũgumo-inĩ thiĩ mũgumo-inĩ ngĩringwo gĩkombe ngĩcoka ngĩnyua nuthu rĩu haha ndĩraikara tondũ he gacĩra kageraga hau tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ndaikaraga rĩ nĩ ndiganĩirwo atĩ njikaraga rĩu haha kĩrĩ nĩ ndathamire Gĩkũyũ rĩu nĩ ndiganĩirwo atondũ nĩ mũtitũ-inĩ rĩ ngĩũka njikũrũkĩte ndaikũrũka he handũ ndaiguire nyamũ ĩyo nĩ yandoria mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na jaketi rĩ kũu kwa Mũngai mĩtĩ ĩyo mahandĩte nĩ methaga mĩtaro nĩ ũndũ wa maĩ moka maikara kũu nĩ mĩtĩ ĩyo ĩkanyua nĩ ndathire ngĩrekia handũ kamũtaro-inĩ na nderekia rĩ ndacokire kwĩigua thaa 8 cia ũtukũ ndĩ hau kamũtaro-inĩ rĩu ndaigua thaa 8 cia ũtukũ rĩ nĩ ndarĩ na gathimũ hĩndĩ ĩyo tũtũ Motorola tũ C18 ndakĩrutire ngĩona nĩ thaa 8 ngĩmenya haha niĩ ndingiuma tondũ gĩthaa kĩ ndauma haha rĩ hau nĩ safe gũkĩra kuma kaba njikare haha gũkĩra gũthiĩ ndahota gũcemania na mĩkora hĩndĩ ĩyo ndiraririkana atĩ ndĩraikara hau rũgongo ndiraririkana kuma harĩa ũkomete mũtaro-inĩ na harĩa ũraikara ti haraihu nĩ kĩndũ ta mitha 700 no akiri irakuonia kaba hau wĩ safe no rĩu rũcinĩ rũu wokĩra rĩ nyingĩ nĩ ndariganĩrwo atĩ nĩ ngũrorete thaa 8 rĩu nyingĩ gwokĩra rũcinĩ tondũ kwarĩ na riũa rĩ nĩ ndonire mĩtĩ ngĩona riũa ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũkire rũhuho rwatharũria nyũmba igũrũ na niĩ ndinaigua hĩndĩ ĩyo nĩ 6:30 rĩu rĩ nĩguo ndokĩrire ngĩteng'era ngĩgwa ngagwa ndĩ na jaketi ndagũire ũũ tondũ ndaconokire nginya guoko hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire kwa aunti yakwa rĩu tondũ ndakĩgera hau nĩguo thiĩ kwa aunti yakwa nĩguo thiĩ gwakwa rĩu ndĩrĩ hau ndakinya kwa aunti yakwa akĩnjũria uma kũ thaa ici nĩguo ndaririkanire atĩ nĩ ndĩrathamĩte ngĩmũhe story ngĩmwĩra ndaire mũtitũ athekire na haku no hau hakwa no hau rĩu akĩhe gacai ngĩkĩrĩa gakima ngĩcoka rĩu nyingĩ ngĩgĩcoka kũrĩa gũkiumĩte so yani hĩndĩ ĩyo yothe ũrarega kũhikania nĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo no njetereire kairĩtu hĩndĩ ĩyo nĩ 203 ena kairĩtu ndetagĩrĩra rĩu kanjĩra weterera hanini eterera hanini ngombo nĩko wahikirie aca tiguo ndahikirie tiguo gũthiaga na ũragwetereire indo rĩothe kairĩtu kau arĩko gatũmire rĩu njoke ndike kwa njohi biũ rĩu thĩinĩ rĩu tũrĩ o hau nĩgũcoka ũka njohi round 3 rĩu ndĩgũcoka kũmenyua rĩu wega rĩu rĩu tũrĩ o hau ndacoka Kikuyu rĩ ndathiaga ngendia mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndendagia ibũyũ ici cia cai na nĩ ndokaga na indo nyingĩ tondũ ndokaga na ibũyũ ngoka na irai ndakuaga nginya cumbĩ ũyũ wa kwendia hoteri-inĩ na mbucĩrĩ rĩu ndiakorwo na taimu ya kũhurũka rĩu ndendagia gĩkĩ ndarĩkia nyingĩ ngoya gĩkĩ ningĩ ndathiũrũkia ndona gĩtiragũrwo rĩ nyingĩ ngacenjania gĩkĩ rĩu andũ nĩ mendete kũngũrĩra mũno tondũ nĩ marona atĩrĩ ũyũ auma na icio rĩngĩ marĩa nĩ ciathira nyingĩ nĩ ndoya ingĩ nyingĩ nĩ ndoya thaburia ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndacoka harĩa kanyũmba-inĩ kĩndũ ndirikanaga mũthenya ũcio kwarĩ Thursday ta mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ũtukũ rĩ nĩ ndendete kũhoya mũno ndingĩakomire itahoete tondũ kũrĩa mwena wa Kĩnangobu cũcũ witũ nĩ ndathiaga gwake ngakoma gwa cũcũ rĩu cũcũ ndangĩetĩkĩrire tũkome tũtahoete rĩu ona cũcũ witũ wahurũka no ndathire na mbere na ũhoro wake wa kũhoya no mũthenya ũmwe Thursday ĩyo ũtukũ rĩ rĩu ndĩ harĩa kamũtitũ-inĩ kĩrĩa kanyũmba-inĩ kau rĩ nĩ ndaiguire nyingĩ mũgambo ũrĩa mũndũ oragwo nĩ gatoro ngĩigua atĩrĩrĩ ũkĩra wĩthambe mwĩrĩ ngĩrigua atĩ ũkĩra wĩthambe nũ wakwĩra ndaigua mũgambo wauma igũrũ ngĩũria nũ ũkĩra wĩthambe mwĩrĩ na wĩkĩre nguo theru rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndaigua rĩu mũgambo ũyũ rĩ nĩ ta ũrĩa nyingĩ ndaiguĩte kĩ no rĩu rĩ ndũrĩ mũhonoku ndirĩ mũhonoku mĩgambo ĩno ĩrauma kũ kwanyu kũrĩ mũndũ mũgo niĩ ona rĩu ndĩrarigwo rĩu niĩ ndiũĩ ndiũĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndokĩra ngĩhiũhia maĩ hĩndĩ ĩyo mbũra ciakwa cirĩ o haha metoro biũ ngĩhiũhia maĩ na gĩthaburia hĩndĩ ĩyo ndakĩhũthagĩra gathitobu ngĩthiĩ bafu ngĩgĩthamba hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ona ndirĩ na guoya no kwarĩ na mweri ngĩgĩkĩra nguo ngĩkĩrũma hau nja ngiuma nja o mũgambo ũrĩa rĩu ndauma nja rĩ nyũmba ĩyo twaroraga rĩ yakorogetwo tu sirabu mwene nĩ etereire rĩu nĩguo amĩambatie na mahiga rĩu nĩho ndaikarire thĩ ngĩrwo rĩu rĩ njĩra ũrĩa ũkwenda tondũ kwanyu rĩ kwĩna kĩrumi
kinene muno na kirumi giki ri we ndungihota gwitiria kirumi-ini giki riu nie no ngureheire thiri ucio tondu ni ukoretwo ukihoya muno na ni ukoretwo ukingaira muno turi ndahoyaga Ngai ngona ri mwitu kwina mathina muci guku nakuo turaikara no handu haha no hakuheo uthuri ndiragithii ngagithukuma no ni urathii ukarora mahitaji ma kuria muci na maya ri mbeca iria igathii kahana ta itaraigana ndio ndari na sister yakwa na brother yakwa mari cukuru ndamarihagira cukuru riu nderwo hoeri niguo ndakerire Mwathani atiri Ngai kindihire kirumi giki niguo Ngai anjehereirie akinjira ati nindakurihira kirumi kiu no make sure thina tondu umite kwa mami wanyu o make sure no wona indo icio ni mwatwara kuria kwao kwa mami witu riu baba itu tondu ari ho ndakerire mama ndamwira ndio ndera mamu ri nake ni augire atiri ona ni nyenda guthiru kuona na mathina maria meku niguo twagithire gwitu mucie tutingiigire kindu gia thakame kindu ta nyau ni tungiahirwo kanyau ge kanini gathaka oka gaikara hau kona riko-ini kona ni gakua kona ringi nguku ni mamu ni agura nguku kona ringi ni aturikie tucui tuingi kona ri arwara wika ni yakua tucui ni twatigwo haya rimwe ni ukuona ringi mamu ni aguthia agure tukiria ringi tutume ta twiri uguo tugathakara biu buruka ici cia ng'ombe igoka ikamucenjaniria na ng'ombe yo igaikara ri igakua no riu hindi twathire kwa niko yakwa twagitwara indo cia mbere ri twacoka ri maundu ni manjiririe gucenjia kiona riu indo cia thakame ri ni irahota guikara muci na hindi niguo ndetikirie ni mugambo wa Ngai uranjariria tondu nani maundu makwa ni manjiririe gucoka riu kuria riu ngicoka ngikorwo riu ndi mundu serious riu no horo wa Ngai riu anti yakwa no still ndukuhonoka gutire kuhonoka ca kuhonoka riu ndirakihoya ni gutire kindu yani kinya Ngai akwaririe gutire riu ndirahonoka kina bado ndiraigua kunyua njohi iria ndamiendete muno riu muthenya umwe riu hindi iyo ihinda riu rigigithira na tugithie kwa anti yakwa riu ndacoka guku Kikuyu ri niguo kwanjiririe ngigua njohi ndanyuite yo ngacori ngigua ndiranjuka wega hena njoci iho ya kiroche marugaga twathiaga kugura andu mugumo-ini hau ni twathiaga kugura na njohi iyo nditwaigua igicama canga tondu kuria na ikuru ni twakinyua canga twi mwana mucamo wa canga ni ndaui riu ndathiaga ngakora riu kiroche ngoria atiri wina cigana hau tondu ndina mbia kanjira ati ndigitie cuba 6 icio ingi cigoka ri tutiramenya tondu thiku ici riu matirarehe muno riu ndaguraga icio ciothe 6 ngathii ngakinyuira nyumba kamwira makirehete stock ingi Ngai na riu ni macokire magicenjia njohi mu macenjia njohi ni twanjie gikugura njohi hakuhe uhure thimu kuthio kamatarira ndathiaga ngathie ngagura ona ndiathiraga ino ndanyua wega yathira ri ndacokaga riu kuo ngakora makamba iri yakwa iho iri njega makanjire matirega kuhe ni marehire ni macenjirie riu ndathire ngigura riu product ingi riu nyingi mahotire kurehe iyo ndanyua ngiigua ca iyo njohi caca ti njega iyo ti njega riu kwa njero iyo uranyua ukario gatahika rungirio naki ngimenya riu haha riu niho ndorire kwanje kuona ugwati tajira atiriri ni unyuite canga ni unyuite muratina ni unyuite butha na ici ingi cia kawaida niki nginya gwakaga thiini wa njohi kana niki gikuona cama thiini wa njohi njohi kindu kiria ikona cama ri tondu ira Facebook ndandikite atiriri mundu anyua njohi ndirahi kumenya andu mathinywa njohi ni kwenda ndirakamenya athuka gumeririria njohi ri njohi mundu anjiririe kunyua mundu mugeni ri unginyua gacohi kanini utanyuite nyingi ri utakurio muno njohi ni ikoragwo na cama muno tondu riu nona ukurio gacoke kagwe thina uria ukoragwo riu muru wa njohi ni kurio gakiria excess hau niho riu thina umagira tondu hindi iyo riu unginyua excess ogo ni irio kwendaga kuria riu waciona ukaigua guthira riu ni urwarire ndungire irio riu ta mucere ungiona uguo mundu aiguaga guthira cabaci riu ukaigua nginya ni wario biu niki riu njohi iyo ndiendaga njohi ino nduru ino ici cia mai njohi itiendaga kiria itiendaga irio na nikio riu urona ruriri ruthiaga ukauga mundu ni aroragirwo ni njohi ona ti njohi tu ndararia kurega kuria ucio niguo thina
tondu na ndi ndahinjire muno gitirivo kau ndanjuaga riu ndathiaga rimwe nyingire guo ndeire tondu ndirenda kunjuanga niguo ndiyangwo ri ngakora ringi ndanjua ikombe igiri kumbe nyambo ĩrĩa ti njega ngario muno nginya kĩrĩa gĩothe ngũrĩte gatahĩka riu twaikara tu ũguo rĩ nĩ twakĩrĩkanĩire na kairĩtu karĩa gakwa rĩ ndĩkagĩre mweri wa ĩnana 2004 riu ndagĩthiĩ riu nĩ ndagĩikarĩte Wembura rĩ ngĩthiĩ kero rĩu ũkwenda atĩa ngathiĩ njoke mweri wa ĩnana tondũ nĩguo ndĩrona nĩ ndĩbangĩte riu ngĩona ndĩkagĩre no hĩndĩ ĩyo bado ndiĩbangĩte tũraikara o gũkũ no rĩu tondũ mbeca gũtikĩrĩ rĩ nĩ ndĩrenda kũhingia kĩrĩko kĩrĩa rĩ ngĩona kaba thiĩ hĩndĩ ĩyo ngũririkana ndarĩ na igana rĩa 50 mũhuko rĩu harĩa Kikuyu tu hena mũgithi wa thĩ ya Naikuru rĩu ndiamenyaga mũndũ atĩ nĩ arĩhagĩra wabici rĩu ndiagĩũkire rĩu mũgithi gĩkĩhamba o kawaida ũrĩa andũ makĩhambaga mbathi rĩu ndaikara ngĩthiĩ kũrĩhio rĩ nĩ ndahũrirwo penalty ya ciringi 15 tondũ ndinarĩhĩra wabici na ndinarĩhĩra thĩ rĩu ngĩtigwo na ciringi 35 ndagĩkinya Naikuru rĩ gathi kũgĩra kairĩtu ketũhĩrio nĩ gokire rĩu nĩko ndĩragĩra gĩcagi kũrĩa gwitũ Naikuru rĩu nĩ ndagĩkinyire Naikuru kĩndũ thaa thita ũguo na nuthu ũguo ngĩikara kĩhoro-inĩ ũndũ gũgĩthiĩ mũthenya na hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũthiĩ kwa brother akwa mũkũrũ kũngĩra tagwo Mbuthia akĩnjikia bĩa nyambete gwitũ mũciĩ ndĩ Ndũndũri rĩu ngĩthiĩ ngakĩrore kairĩtu gaka na hĩndĩ ĩyo ndĩ na kĩbagu rĩu ndagĩthiĩ kwa brother yakwa rũcinĩ tondũ ndagĩkinyĩte kĩndũ ma 6 ma rũcinĩ kĩruga cai hĩndĩ ĩyo arĩ na mũtumia tũikarĩte ũguo nake ndarĩ gĩbarũa angĩiguetwo wĩra rakĩrwo ethe mũndũ ũngĩ nĩguo twagĩcokire tũgĩthiĩ nake gĩbarũa kĩnjĩ rĩu ona wĩna bahati ndigũtinda ngĩgũikia kĩndũ tũrute wĩra wakinya hwainĩ gĩkĩ atĩa ũgĩthiĩ gĩkĩrengerwo mbia niĩ ngĩkĩoya matatũ niĩ ngĩambata mũciĩ ndambata mũciĩ nĩ kwaurĩte kwarĩ mweri wa ĩnana rĩu gwa kairĩtu gaka gakwa rĩ ndambaga kũgera kwao kamũira athiĩte gwitũ koguo kiugo kwamba kũgera kwa ngĩamba o kawaida ũrĩa ngĩgeraga ngĩgera nĩguo ngĩinũke no ndĩ harĩa kĩhingo-inĩ burana cia mũirĩtu ũcio tondũ ciarĩ igĩrĩ rura kathini ciake ngĩiguo mathekete ngĩiguo mathekereire rĩu nĩ manyona ndĩ haha kĩhingo-inĩ rĩu ngĩigua ndorire atĩrĩ njerie kũ magĩtheka ngĩmorie kũ makĩng'aũka rĩu na mĩtheko biũ ngĩmorie nĩkĩ nĩguo ndathiĩ ũngĩona haha ngati hega andũ mũhiki ũcio nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ tinda hau we ũrĩhũra thimũ ũigue mũteja rora karĩmo karĩa kandemethi yaikaikara hau nĩ ũrĩigua mũteja we rĩu ngĩcencio rĩmwe we mwanake wa wetagwo Njũgũ nake njĩra mũndũ waku nĩ arahikire hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 11 na nuthu ona ũkũrĩtwo akĩrĩ ũguo hĩndĩ ĩyo ndĩ na mbagi njerũ nĩ ndakĩgũrĩte mbagi na ndĩkĩonire bĩa rũthũrĩ barĩa ndigũkĩmbaka mũkũrũ rĩa gũkĩnjikĩria cia gwĩca ndaiguire magũrũ makwa mathira hinya ngĩgeria kwĩyũmĩrĩria cũcũ wao nĩ anyonire anyona nĩguo akĩnjĩta akĩnjĩra rĩu pole sana mũndũ tũrageria kũmwĩra ndaraigua tũrageria kũmwĩra gweterere akĩreka na akĩreka nĩguo ndainũkire rĩu mũciĩ mamu witũ nake ndamũkora nĩ anyonire ngĩnjĩra rĩu rĩ mũhiki waku nĩ arahikire kĩiguo nyingĩ gũthira rĩu mũkũrũ aranjũria atĩ nĩ ũramwendete ngamwĩra rĩu ngona ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu mami aranjũria kana nĩ ndĩramwendete na ndamũtwaragĩra nginya mũhiki nyũmba mũciĩ rĩu Sunday weekend akĩmũthambĩria indo akaruga kamwatũrĩra ngũ mamu nĩ acokire ngĩmwĩra akĩnjĩra pole ũcio ndũkamake ndararĩ waku Ngai nĩ agũkũhe waku ndiahotire kũrĩa kĩndũ ona ki na hau ti njohi hau ti njohi njohi rĩu wathire appetite yora rĩu haha maũndũ mothe nĩ mathũka netiwaki nĩ yora rĩu netiwaki yora rĩ nĩtwagĩthire ngĩgĩkoma toro hĩndĩ ĩyo mamu witũ harĩa maikaraga na mzee rĩ ndiakĩte gakiubu rĩu brother ciakwa nĩ ciakomboreire mũkĩra ũcio ũngĩ wa bara o kanyũmba rĩu nao manyona brother akwa na cousin yakwa makĩnjĩra tũtigũkoma gũkũ reke tũthiĩ tũgethe gwa kũrara we ũrare kũ rĩu bahati njega rĩ kũu kwa neighbor nĩ kwarĩ na redio yahũragwo niĩ ndarĩire ngĩthikĩrĩria kĩrĩa redio ũtukũ mũgima no andũ hakinyire ngĩũria atĩrĩrĩ niĩ rĩu Ngai ndahota kwĩyũraga ndagerie kũhoya ngĩremwo gwakinya kĩndũ thaa kenda rĩ nĩ ndaiguire mũgambo nyingĩ wauma igũrũ we nĩkĩ ũrenda gwĩka ũru ndũhoe rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku hoya
niguo ndahoire Ngai ngĩmwĩra Mwathani ti ndio ndĩrainaina ũguo ndĩraigua mũgambo rĩu tondũ nĩ kwĩhia nĩngwendaga kwĩhia nĩguo ni no ngũre ndawa kana ngũre mũkanda ndĩite ũcio amenyage atĩ nĩ Gĩko getagwo atĩa? Getagwo Njeri. Njeri? Ĩĩ. Umenya nĩ atuona nĩ njũĩ nĩ agũtuona. Nĩ agũtuona. Rĩu Kehopu agĩtũire kũu agĩkire ũrĩa. Rĩu niĩ rĩ ngĩkĩrwo rĩu kĩhoe gĩturia maru naturia maru rĩ ngĩkĩra Ngai gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Thito yaku nĩ njũĩ ndĩngĩaga tũirĩtu tũngĩ. Rĩu ĩno nĩ ndege kwĩyũmĩrĩria nĩhe hinya no tondũ ndĩrenda tondũ nĩ wanjarĩria rĩ ndĩrenda wĩke ũguo mũirĩtu ũcio marĩtwa macio make merĩ rĩ nĩ ũkahe mũtumia wĩna marĩtwa macio njĩtĩkie biũ nĩ ũranjarĩirie na ĩyo ndari na story ona ndacoka toro ndakoma nĩ ndarĩkania na ũhoro rĩu atĩ nĩgetha ũfeel tarĩ Njeri ũrĩa akũhe replacement tayo marĩtwa kwanja mothe merĩ na tondũ nĩ akũrio mũhoe rĩ nĩguo ndahoire na niĩ ngĩcoka toro na ngĩtĩkia Ngai nĩ aigua rũcinĩ ndagĩũkĩrire ngĩcoka ona ndĩikarire rĩu mũkũrũ athiĩ mũgũnda ngĩmwĩra niĩ ndiraigua ndĩ na hinya reke niĩ thiĩ mbere kĩnjĩra ndũkamake mwana wakwa ĩ ũndũ wĩ gĩtũmi ndathire ngĩwacaga tondũ rĩrĩa ararĩte toro wega rĩ ndagĩthire ngĩoya mbathi cia gũcoka Nairobi ngĩũka ndĩ toro ndiganaga tondũ ngari ĩyo nĩ yahĩtũkire yanjigire Kangemi rĩu harĩa ndokĩrĩire ngĩona rĩu ndĩ haha Kabete borithi coka ngĩkĩambata kĩra Mwathani kĩndirikane rĩu ndacoka rĩ kairĩtu kau rĩ nĩndacurĩtie mbica ciakwa nyũmba curia mwena ũyũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndaingĩrire nyũmba ũguo ũgĩtũngwo nĩ mbica ngirigwo ici rĩu ndĩciũrage kana ngũciĩka atĩa tondũ ndarĩ na mbia rĩ ndarĩ na mbeca ndaigĩte rĩ tũgire rĩu rĩ niĩ ona ndigĩrĩga kũnyua njohi rĩu ona reke nyambe nyue njohi rĩu kwanja rĩu nĩguo ndathire ngĩingĩra kĩrabu ngĩnyua njohi twacemania na kazini yakwa rĩu kazini yakwa rĩu hĩndĩ ĩyo mathiaga na marori nĩ atũraga ng'anagĩra ũrĩa marathiĩ wĩra wa transport ũrĩa manyuaga njohi ũrĩa marĩaga nyama rĩu nĩ ona wĩra ũyũ wakwa nĩ wahũkire ndingĩhota gwĩka maũndũ macio tondũ ndathiĩ ndĩ mũrĩu rĩu nĩ ũkũhara nginya rĩu hĩndĩ ĩyo ndamakorire rĩ ngĩona rĩu niĩ ndangĩnya kũrĩa ngũthia kĩrabu kĩiyũrĩte ũguo rĩu tũkĩanjia kũnyua rĩu ona ngĩrwo tiga kũgũra ke tũkũgũrĩre tũgĩkĩnyua njohi nginya thaa mũgwanja cia ũtukũ niĩ ndainũka rĩ ngĩkoma ngĩonanga kaba ũguo we rĩu ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũguo kaba ũguo mbica nĩ ũcurũririe mbica ndirĩ ndĩracurĩria ndĩna magũrĩ ndĩracirora ũguo ngamenya ona kaba ũngĩ we arĩ we wĩ hau nĩ ũrĩa ndĩ mũrakaru rĩu ndaikarire mũthenya ũmwe gũkĩaga wĩra ndoka mũthenya rĩ ngiuga rĩu mabica maya nĩ matindagia haha make nĩguo ndamũhũrithirie thĩ rĩu ningĩ nĩ gũkĩhata kĩrĩa kũhata ihu kĩrĩa makirathi rĩu ngĩcoka ngĩoya mbica iria ngĩthiĩ ngĩoya maratathi na ngathĩti ngĩcicina nĩ Hasira Njeri nĩ ahĩa nĩ ahĩa ndararĩ wakwa no nĩ hoire replacement tayo biũ na ndariganĩrwo kwanja rĩu mahĩtia marĩa ndekire nĩ kũriganĩrwo kana nĩ ngũhoete rĩu kĩanjia kũnyua njohi ingĩ harĩa ndaikaraga rĩ ngĩthama tondũ harĩ ha mũtumia wĩho wetagwo cũcũ wa Kĩari na nĩ ahete gĩtĩo mũno rĩu ngĩona rĩu oka akanja rĩu we nĩ wambĩrĩirie njohi rĩu agathomera rĩmwe ndĩhĩte nyũmba yake ndirikanaga kwanja he mũthenya ũmwe kwarĩ rũcinĩ ũrĩa mũndũ aiguaga gũthiĩ bata ngĩthiĩ bata na ngĩcoka hĩndĩ ĩyo nĩ thinacara cia rũcinĩ aigua nĩ ndathiĩ rĩ ngĩcoka rĩu nĩaroka kũnjĩtia mbeca cia nyũmba ndigĩkomete haha rĩu kanyũmba gakwa ndĩkĩganĩtie na mbathia rĩu anjĩtangĩkira ndokire mbathia-inĩ akĩngora ndakĩrĩ na banga nĩguo ahũrire kĩbanda gĩa banga kĩigũ nĩ ndaigua ruo mũno ngĩmuria mũkũrũ kaĩ wakĩndingĩra kĩ ndaikĩrie ngĩmwethera mbeca icio ngĩcoka rĩu ngĩthama hau nĩguo ndathire rĩu Kindi Pharmaco rĩu ndaikara Kindi Pharmaco kũu nĩ twagĩthire na mbere na kũnyua njohi ona mũndũ ũrĩa wanyuaga njohi ũrĩa watũgũragĩra ikaraga hau rĩu twakĩnyuaga tũkainũkania ndĩhoe Kindi Pharmaco harĩa Full Gospel na hau ikĩrũke na hau rĩu nĩ twainũkanagia no nĩ ndonire mũndũ ũyũ rĩmwe nĩ arandeithia mbaũ tondũ we ona inũka ũtukũ rĩ
ena mutumia yarathie agakorania rugeirwo riu hindi yo ni no nginya ndebange no ni ciakwa ndaruga ri ndarugaga ndaruga ngaciria rucini no muhaka ingĩarugire hindi yo ni ndagĩa na kamũri kega andũ nĩ manjia kwagira riu 206 ri kĩndũ 206 riu nĩguo ndĩ kĩrabu riu niho ndathũkĩire piũ nginya ngĩtiga wĩra ũrĩa wahũka riu nĩrĩu ndĩraingĩra njohi-inĩ riu thĩinĩ kunyua biũ riu ndwaga mũndũ agũkũgũrĩra riu arĩ magũrĩra wĩra nĩ waga riu ni naniĩ ndatigwo matawa-inĩ na ndariganĩrwo kana nĩ ndarĩ na wĩra riu ngoka kĩrabu-inĩ ngoka ngagũrĩrwo rĩmwe ndathiaga ngahoya njohi rĩmwe no mũthenya ũmwe rĩ na ndanyuaga thigara ngĩigua ndĩ mũnyotu mũno nĩ thigara he kanda yokire mũrata wakwa oka rĩ nĩguo aingĩrire akĩgũra njohi na ngĩgwatia thigara rĩu ngĩmwĩra atĩ ndũkĩhe thigara ona niĩ ngĩgucia na ũngũrĩre njohi rĩngĩ rĩu ũguo rĩ harĩa tũkinyanĩtie nawe rĩ ũkuoya gabakũri ũthiĩ ũkahoe kĩ harĩa nja nĩ ĩno ndirakũnengera ndarakarire ngĩigua rĩu ĩ nĩkĩ ndĩrahoya rĩu ndathire mũciĩ mũndũ ũrarĩrio nĩ Ngai ũrauga atĩa ona hĩndĩ ĩyo ndirĩ na cuguri ona ndũririkana nĩ waragĩrio ona ndiraririkana kana nĩ njaragĩrio ndirĩ na wĩra ũcio Ngai aragĩria andũ bani mataratindanĩra no nĩkorwo nĩ niĩ ararĩria rĩu nĩ ndathire ndathiĩ mũciĩ ngĩthiĩ ngĩthamba kwanja na maĩ mahehu nĩ hasira ngiuga atĩrĩ njohi ĩno rĩu hĩndĩ ndatiga njohi ici njũru rĩu cio ndũrũ nĩ twanjia kũnyua kegi nĩ hĩndĩ yoka rĩu kegi twagũraga ciringi 15 ona wĩna ciringi igana rĩmwe nĩ ũkũgũra nyamũ 6 ciringi 90 nĩguo ndagũrire mũthuri ũngĩ mũrata wakwa tagwo Kĩmani warahũka ndamwĩrire Kĩmani rĩ he handũ ndĩna onda he handũ ndĩrakombithĩtie akĩnjĩra rĩu ũguo rĩ ndĩrona ũkĩnyuanyua tũcohi gũkũ ĩ no rĩu ndũrĩ mũndũ mũru kamũira ũrĩte rĩ ngombera ngiri 3 ikũrũka taũni hĩndĩ ĩyo kwanjarĩria thaa cia mathaa ma mĩaraho ũguo thaa 7 thaa 8 ngĩthiĩ ngĩũka na indo cia ngiri 3 ndĩrakũra kũrũra ũguo rĩ atumia hĩndĩ ĩyo makĩnjeteria na athuri rĩa nyendagĩrie na nginya mĩkawa-inĩ nĩ meteria ngĩendia ciothe igĩthira hwaĩ-inĩ ngĩona ndĩna baida ya 1,500 nĩ kwamba kũingĩragĩra hwaĩ-inĩ nĩ kũnyua rĩu kũnyotoka biũ tondũ angĩkorwo nĩ kũhoya ngũhoyaga rĩ na Ngai nĩ ahe 1,500 na nginya 200 ndingĩnina rĩ rĩu ngĩnyua ngĩcoka ngĩinũka ngĩwaroka nyingĩ ngĩthũkũma ngĩwaroka nyingĩ rĩu rĩ ndĩ kĩrabu rĩ ndathire mũthenya ndikana ũrĩa wĩra ũthiaga ũkahana ta gũtarĩ na wĩra rĩu njikarĩte kĩrabu mũthenya nĩguo ndaiguire mũgambo. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nakirafu kiari na inegene. Ngigua mugambo munene muno. Kwaje mugambo ucio riu wakirie nginya mugambo uyu wa irafu. Hai. Ngigua utige njohi. We wi ndungata yakwa na nĩ ngũkũrathima. Ai. Ngĩũria kazini yakwa Mwangi, we nĩ waigua mũgambo ũcio? Gathoko nĩ gwamũkana. Ngĩnjĩra tiga ngoma okorwo nĩ warĩo we inũka gwakome. Oria mũrebi kana nĩ aigua mũgambo. Rĩu rĩ ngoma mũndũ ũrĩa kũrĩo. Ngĩnjĩra wanjia kũrĩo. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndaumire gĩthiĩ kĩnĩte na ndĩ mũrĩu. Nĩndĩrĩgaga nĩ kwaurĩte. He kabara twageraga wakinya stage ya Punda rĩ he kabara gathiaga hau Imara Nasari rĩu twagera hau thutha rĩu ngerete ũguo tondũ nĩ kwaurĩte maria ngĩmenya ũmũthĩ ona hatirĩ handũ ndireherera maria niĩ mũgambo ũrĩa wanjarĩria nĩweherera maria ndokire ndĩmagereria igũrũ ndũrũ na ndũ andũ makĩnjũria nĩkĩ kai ũrauga atĩa rĩu ndathiĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ ngauga atĩ kumbe Ngai no ũndirikanaga na hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte itakwa rĩngĩ nginya ngera mwathani rĩu ndĩrathiĩ kũigua mũgambo wakwa
rä hä ndä ä yo nä ndainåkire ndainåkarä gä thiä ngä kä hoya Ngai kå hoya nä ndarä må hoi ona ndä må rä u nä ndahoyaga må no kwanja ndarä yo nä ndahoya nginya ithaa rä gima nginya andå makanjå ria atä rä u hena tondå nyuaga njohi å koragwo wä wa mwena å rä kå tondå nä guo kä hoithie å tukå una we neighbor nä maraigua ona neighbor mahå we rä u kira rä u koma rä u iria mahoya ũgamenio kome magaci nĩ kũrĩo magaciria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ kwa na hĩndĩ no menya rĩu ũkĩrĩ gakombe no kararuta wĩra mwena ũyũ na mahoya no karakuoya rĩu ngagĩkoma no ndirikanaga mũthenya ũmwe ngĩũkĩra gwakwa ũrĩrĩ ũrĩa mũndũ acukaga ũrĩrĩ ũguo rĩ kiuga atĩrĩrĩ nanga we ndũiguaga hatirĩ mũgambo ũngĩ ona ũcio nĩ ngũigua agũthiĩ na mbere na kũnyonia ndũkũũtambũra gũtirĩ mũgambo na tondũ ũkũhũra maria ndĩrakwĩra hatirĩ mũgambo ndĩratambũra rĩu nĩndacokire kĩrabu ngĩthiĩ nginya nĩ ndanyuire mĩaka 3 itarĩ ndatĩrĩrie nginya mũthenya ũmwe ona harĩ irio ona njarĩ irio rĩu hĩndĩ ĩyo mwaka ũyũ nĩ gũthira rĩu ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra mwaka wa gatatũ hĩndĩ ĩyo maũndũ mathũkanire ona nginya hinya wa gũkũ gũtikĩrĩ rĩu mũndũ aikaraga ũguo rĩu ona ndiretha mũtumia wa ndirĩ na bata nake nĩ ũndũ wa marũrũ marĩa rĩu ũguo twanyuire njohi twathiĩ mũciĩ rĩ rũcinĩ rĩ ngĩigua niĩ ndĩrĩ o mũrĩu na gati kawaida na njohi ĩyo yake ngĩthi agĩtũrĩaga atĩ gĩthamba kĩu rũcinĩ waiguaga wĩ cũba ngĩkĩrĩa rũcinĩ ngĩigua anga nĩ hĩndĩ rĩu yokĩra nĩguo ndagĩthire wĩra handũ ndandĩkĩtwo nĩ cousin yakwa rĩu wĩra wa kwendia hĩ rĩu ndatigĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndakoretwo rĩu nĩ ndĩratukania mawĩra rĩu wĩra ũyũ waga wa hooking ndathiĩ he cousin yakwa akahe wĩra tondũ ndĩ wĩra-inĩ hau nĩ ndamũrutagĩra wĩra mwega biũ na nĩ ũndũ wa wĩhokeku rĩ nĩ akenaga mũno nĩ andĩaga ciringi 200 o mũthenya no nĩ ndonaga tũbeca twake nĩ tũnini no ndiamwĩraga tondũ ndĩrĩthiĩ rĩngĩ ndĩrĩ thũkũma 2,000 ndĩrĩ thũkũma ciringi 3,000 ndĩrĩ thũkũma 1,000 ona ningĩ nĩ ngwendia kĩndũ kĩmwe ngora ndathũkũma 300 make ma 50 rĩu no wĩra waga ndĩrathoraga gũikara ũguo no gũgĩkinya thaa 7 rĩ ngĩigua ũcio mwĩrĩ cawe ngĩigua rĩu nginya mwĩrĩ nĩ wanjia kwaga hinya ngoro ĩkĩanjia kũhũra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndathire he neighbor wĩ hau ũguo he cousin ũyũ wakwa ngĩmwĩra wa mũco kwanja kũingĩra ũguo rĩ nĩguo ndagũire ngĩmwĩra wa mũco ndĩraigua wega ma ngĩanjia kũrĩra ngĩanjia kuga hĩndĩ ĩyo kanua kanyitanĩte nginya ona ndirahota gũtumũra kanua ngoro hĩndĩ ĩrahũra ngĩanjia kuga nĩguo rĩu ndamwĩrire ahe gakũnia ngome akĩona ĩno ti kawaida ndũgũkoma gũkũ wahota gũkuĩra ũndũ ndaramenya ũrĩa nĩ bangi rĩngĩ nyuire tondũ ndanagucia bangi ũndũ ũrĩa mũndũ anyuaga bangi rĩu ũkaigua rĩu nĩ ũng'arire rĩ nĩ ndarigirwo atĩrĩ kaĩ njohi ĩrarĩ na ndũ kaĩ ĩrarĩ na ndawa kana nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatwarirwo thibitarĩ Thogoto ndatwarwo Thogoto rĩ ngĩthimwo ikĩro ciothe mũndũ ũgĩtuĩka rĩu mũndũ ũyũ ona ndarĩ handũ kwanja ũyũ sawa biũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũguo ndathiaga rĩ hatirĩ handũ ona pressure gũtirĩ handũ kila kitu gĩ sawa nĩ ndahoire Ngai ngĩmũria atĩ Ngai akĩnjĩra rĩu rĩ we ndĩragũtua mũndũ mũgũrũki gũgũtua mũgũrũki we thĩ ndwaregire mũgambo wakwa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩramaka makĩte ngoro ĩrathiĩ igana irahũra rĩu kũhũra nĩguo ndaheirwo ngĩthecwo cindano ngĩheo ndawa nĩguo ndakĩinũkirio mũciĩ rĩu ndĩ wika ndĩragĩikara ndĩ wika no ndĩrakwĩra ndanyua ndawa ici nacio nĩ overdose arabu nĩ ndathecetwo cindano nĩguo ngome nĩguo ndige kwaria mũno rĩu ndacoka mũciĩ ndakĩnyuire ndawa nanyua ndawa hena baba witũ mũkũrũ okaga kũndora akandehera gacũrũ kũigua nĩ ndĩraigua wegega rĩu neke bidi rĩmwe ngathiaga kwa aunti yakwa rĩu kũu rũngĩ ngakĩrĩra ĩyo magũrũ ngacoka nganyua ndawa no mũthenya ũmwe rĩ rĩu nyingĩ rĩ wĩra ũrĩa wa cousin yakwa rĩ nĩ anjeheria wĩra-inĩ ũcio tondũ ndĩna mbia rĩ ngĩona ndigũikara ũguo nĩguo ndoire rĩu mbeca ngathiĩ ngendia na ndĩranyua ndawa no ndawa ici nĩ ciakorwo ci overdose mũno rĩmwe ndathiaga rĩu nyuĩte ndawa ici rĩ ikandĩra na kũu ngaigua ndĩrenda gũthiĩ toro rĩu ngathiĩ ngagĩkoma mũthenya ũmwe rĩ ndoririe Mwathani atĩ rĩu Ngai rĩ ndĩ ndiakwĩrire ũhonie na rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra gũgũtungatĩra
kiwacoka ri ndawa cia thirari nginyitĩka rĩngĩ kwanja rĩu ndanyitĩka ũndũ warĩ mũru na noigire nĩ egũtua mũgũrũki rĩu ndanyitĩka kĩũndũ kĩũru tondũ rĩu marĩthiti ma nyũmba ndamoya ngona tarĩ mbia ngamabanga ngabanga ngathĩti nona ngathi rĩu ngekĩra mũbuto wa jeans ngona kwanja wandĩkĩtwo jeans ngona ĩno nĩ jean ngaũteania mũcibi ngona haha gĩrĩa pendo-inĩ haha hana tarĩ nyoka ngaikia kĩoro na hĩndĩ ũrĩguo kwĩ na mĩcibi mĩingĩ yarĩ na kĩrĩa coretwo tũnyamũ twĩho ngacikia kĩoro nĩ gũthũkanire rĩu biũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩimba me gũkũ ũguo rĩmwe ndarara nginya ngĩrĩra ũtukũ ngahoya rĩ ngũhoya mathaa ta mana nginya nĩimba makanjĩra rĩu wĩkoma ndakayagĩra Ngai mũno rĩu nĩguo ndoirwo ngĩtwarwo thibitarĩ ngĩcokio rĩngĩ ngĩthimwo makiuga mũndũ ũyũ e sawa rĩu rĩ ngomete karĩrĩ-inĩ rĩ haha emergency rĩ ndaiguire mũgambo wauma igũrũ ngĩrwo wathecwo cindano wĩkomithie ũigue ũrĩa makuga nĩ ndathecwo cindano rĩ ya toro rĩ ngĩanjia kwĩngorotithia wega wakwa nĩ ndĩrathĩkĩra mũgambo ngĩanjia kwĩngorotithia ohani yani single upande no harĩa tuma no na mwathani rĩu ngĩathĩkĩra mũgambo ngĩcũkithia kĩngorotithia ngĩigua na acia mera atĩ mũndũ ũyũ ti mũrwaru mũndũ ũyũ arorete mũrimũ wa Ngai ĩno nĩ ndungata ya Ngai nĩ wĩra ĩrege rĩu ũyũ ona ndangĩhona ũyũ no mũmũinũkirie rĩu gĩcagi ikarage ũguo tondũ nĩoneka nĩ ahĩtanĩte biũ ui kĩra mwathani biũ rĩu Jehova Ngai rĩu nĩ wandirikama Ngai rĩu nĩ wandekia ma nĩ ndahoire Ngai mũno no njikarĩte ũguo rĩ ndirĩ ndĩracũnga rĩu ndahingũria maitho nĩ ndonire gĩtambaya kĩa white gĩoka harĩa mbere harĩa igũrũ ndaiguire atĩrĩrĩ njĩra ũrĩa ũkwenda rĩu ngĩmwĩra Ngai ndakũhoya ũhonie na rĩu nĩ ndetĩkĩra gũgũtungatĩra nĩ ndetĩkĩra agĩkorwo gwatuĩka ndikũhona biũ na nĩngũgũrũka rĩ rĩu nĩ ndetĩkĩra rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ ũkwenda kĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndahoya Ngai ahe mũtumia mũra mwathani rĩu ndĩrenda ũkĩhe mũtumia tondũ rĩu ndĩ gũkũ nyũmba nĩ ndĩranyitĩka ndĩ wika ndirĩ na mũndũ wa gũteithia ndirĩ na mũndũ tũraranĩria nake rĩu kĩũndũ kĩrĩa rĩ kĩ emotion kĩu kĩambataga igũrũ waria na mũndũ rĩ gĩgeka atĩa gĩgacuka rĩu ndiagĩa rĩu nĩ ndendaga arata manjerere mũno twaragia rĩ ũhoro ũcio no wĩ wika ũndũ ũcio nĩ wambataga igũrũ mũno ũkambata gĩkĩro kĩngĩ nginya nĩ ũraigua kwĩyũraga ndirikanaga mũthenya ũmwe ũtukũ nĩ ndaugire rĩu Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩkanĩra na mwathani rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ gũkũhe mũtumia ndĩrĩ hau ngĩũria atĩrĩrĩ nawe ũkũnjĩkĩre atĩa ngĩmwĩra rĩu Ngai njĩra ũrĩa ũkwenda ngwĩkĩre rĩu mũndũ ndakũrio we nĩ ũretie no we rĩu nĩ ũrarigwo ngĩreherwo Bible harĩa igũrũ ngiuga nĩ ndĩrĩhunjagia ũhoro waku ngĩreherwo cabi cia ngari ngĩmwĩra Ngai nginya cabi cia ngari na wahe thengio nĩ ndetĩkĩra gũgũtungatĩra rĩu nĩguo ndainũkire mũciĩ ndainũka mũciĩ rĩ ndakĩnyuire ndawa ngĩigua rĩu nĩ ndanjia kũhona nĩ ndahonangire na ihenya mũno gũkĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu njikarĩte gwakwa nyũmba rĩ nĩ nderirwo atĩrĩrĩ ũkĩra ume haha ũthiĩ Gĩkũyũ harĩa mũgumo-inĩ wa Gĩkũyũ ngĩũkĩra ndirikana ona kwarĩ kĩhwainĩ ũguo kĩndũ ta thaa 10 ũguo na nuthu thaa 11 ngĩũkĩra ngĩambata nginya mũgumo-inĩ nĩona he kĩndũ ũrona igũrũ nĩguo ndarorire igũrũ mũgumo ũrĩa wa Gĩkũyũ ngĩona nona ndoo ĩno ya maguta maya ma kaparĩ nĩ ndune nĩ ndonire ndoo igũrũ wa mũtĩ na harĩa gatagatĩ rĩ nĩ ndinie nĩ ndoririe mwathani atĩrĩ ũguo nĩ kuuga atĩa kĩnjĩra rĩu rĩ bũrũri wanyu ũgwaka na mwaki na ũgoka na mwaki tondũ mũkoretwo bũrũri ũyũ ũgĩthaka na andũ arĩa marũire wĩyathi rĩu ngĩmũria mwathani rĩu nĩ atĩa ngwĩka nĩguo ndagĩcokire mũciĩ rĩu ndacoka mũciĩ rĩ ngĩrwo wĩke ũguo ĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 207 hĩndĩ ĩyo rĩu 206 nĩguo ndang'athirie 207 rĩu nĩ yakinya hĩndĩ rĩu Kĩbakĩ rĩu acoka ngatamu ĩno ya kerĩ mbara nĩ yanjĩrĩria haha ũguo magucania na Raila rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndathire ngĩmũhoya hwainĩ nyingĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩona gũtunĩhĩte igũrũ kũratunĩha ngoria mwathani karĩ kĩ mwathani live kana kũrota live rĩu riũa rĩgĩthiĩ gũthũa harĩa rĩ ũkona nĩ kũhanire nĩ gũtunĩhire igũrũ
kure iguru riu ngori andu angi atiri inyu ni murona uria gutunihire kundu guku yani nginya uka reflect riu utheri riu rigithie guthwa riu ni mutune kire utheri ucio ni mutune ngiuria Ngai ndeithie gutawukirwo kijira bururi uyu ni gukugia mbara nene muno tondu andu a bururi uyu ni manemeire muno riu ndathire magihoya ngikaira Ngai ndirikanaga ndacoka nyumba ndahoire hakuhi rucini ngithaitha Mwathani kimuthaitha o hindi iyo ri mbara ikianjiriria kimwira Mwathani Ngai ithe ndiguthaithire ma hindi ugathie TV-ini ngaigua andu uria moragirwo ngakaira Ngai ni agicokire githie ikirugama ngira Ngai ni thengio riu ndiri hau ri Kibaki ni gwacokire akiingira aingira ataikarite ni kwanjirie kura mbura hindi iyo kiari gikindi Dithemba-ini mbura yaura ri kuria Mombatha ri mai ni makuire andu ni makuire muno ni mbura ngirwo atiriri uthi riu hindi iyo ri andu a bururi ni manjia kurehe thina riu no riu nginya MP marera Kibaki atangathe national disaster niguo ahe uteithio ngirwo riu ri thiwire Kibaki atige gutinda akihoya uteithio kuma na kuu thiumire ahoe ni uteithio ngimenya ni ndirathi gwe Kibaki ndio Kibaki thia njite mai maguku andu hindi niguo arumanaga nie ndiathire niguo ndahoire Ngai kimwe Mwathani ko tangireka na ni ndikimuhoere ndikimurugamirie maithe ndahoya mbura igikathia mbura igithira no kihorera riu horo wahorera ri ndithe hindi iyo riu ni twathie January ndaguo kurauraga mbura no iraura igithie gikinya hakuhi gitagati-ini kia January hindi iyo mbura no nene riu ni ya mbura ni yakia Mombatha no riu mwena uyu wa Nairobi mbura no nene hindi iyo ni ndarima kuria Maathai-ini ndarimaga mbembe ngira Mwathani atiriri Jehova ndukirugamie mbura ino hindi iyo ndirahurirwo thimu kuria ngero ria mbembe cithukire mugunda ni mbura no riu aya marahurira thimu ri mona mbura ni yaneneha kuria ri moire mabanga magitinangia mbembe magicicokanirie nona kamucondo uria ciikagirwo handu hamwe ndi makihurira ngimera ciakwaca nie ciakwaca makinjira reke mbembe ici ciaku ri reke mbembe ici ciaku tucireke tucokanire ngimera cia mbembe ciakwa ni ndikwenda hindi iyo ndimite mbembe ika cigana ika igiri ngimera sa kwanja ndamahuragira mahurira ngaigua mugambo wa njira sa ngimera sa ndauga mbembe ciakwa reke cithukire mugunda no itikae kurengwo icokanirio ndaciragia atiri mbembe ici ni undu wa mai maria ma mbura ma kuingira thiini no na kwara mbembe icio ni iguthuka by then niguo gwacokire gukihana ari othe marengete mbembe icio makiiga uguo ri ni ciathukire igibuthira thiini tondu nona gutire na riua riu niguo ndahoire Ngai kimwira ati Mwathani ndugamiria mbura iyo ndahoire muthenya riu hindi iyo riu ndiraigua riu ndi sawa riu no riu tutawa tutu nito twina effect ni turathie tukandehera kaundu keho ngaigua ndiri sawa getigana tu gioro gwika uguo rucini thinacara uhingurie ndirisha niguo ndahingurire kateni iyo indi wa ndiraikara kwa anti yakwa na ndire gwakwa bado anti yakwa ndareka njoke na kuria tondu ni arona twaikara nake ri ni ndirahana ta ndirahona niguo ndahingurie gatirisha ngiona kario haria ngirwo thii ukagethe niguo ndathire riu niguo ndaibangire ngigura ngunia ndathii kugetha no ngiuria Mwathani atiriri hindi iyo riu niguo ndathire gwakwa ni ndathire ngiruga riu hindi iyo ndi sawa njohi ndiranyua ndi sawa riu biu no ndawa ni irandehera thina ici ndiranyua riu ndaruga ri ngiuga ndikuria ni ngira Mwathani ndikuria ngira Ngai ithe twanyimire mutumia ndigũciria ici ndigũciria na nging'athia guciria nginya cai no riu rucini ri ngithie gukira ri ndaiguire mugambo nyingi wa njaririo kinjira ati ni nie ngiragia nguhe mutumia ni nie ngiragia ugie mutumia ngakuhe ihinda riakwa ria kinya hindi niguo nderire Ngai ni thengio ngikia tuirio twakwa ngikiria kagego ririkara ndarire maita meri riu hindi iyo niguo ndoire kiria riu hindi iyo haha no ndiraririo ngĩigua atĩrĩ ũthiĩ ũgethe no wacoka mũirĩtu ũrĩa ũkageithia wa mbere ũcio nĩwe mũtumia waku ngira Ngai Mwathani kaĩ ũnjĩkĩire maũndũ mega atĩa rĩu ona ngũthiĩ kũgetha rĩ ona ndiramaka rĩu ndĩna hope yani ndona riga rĩakwa rĩothe nĩrĩhikanirie niĩ ndirĩ ndĩrahikania
bado nĩ ndarĩ na marũrũ marĩa maharĩa thutha-inĩ majeri rĩu na ndirenda kũmaririkana rĩu tondũ rĩu nĩ ndĩrahana ta ndĩrarĩ form rĩu hĩndĩ ĩyo twathiĩ kũgetha kũrĩa kũgetha nĩ ndaikarire kĩndũ mweri mũgima ngĩgetha mbembe rĩu hĩndĩ ĩyo twathire na brother akwa etagwo Mũhũhũ na cousin yakwa etagwo Mbũguo no nĩ ahurũkire rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ tondũ nĩ gĩthaka-inĩ rĩ gũtirĩ iria tũranyua turungi rĩu twarutaga rĩu ndathiĩ kũrĩa ndĩgĩkora mbembe cia andũ ibuthĩte ciakwa rĩ ndakorire cinamĩtie mbembe na thĩ mbembe nĩ njego na nĩ nyũmũ rĩu twagethire mbembe icio tũgĩthiĩ tũkĩamba tũgĩthĩa na hĩndĩ ĩyo tũrathĩa mbembe ta marebe merĩ ũguo mũtu nĩ mwega wĩna cukari rĩu andũ aya rĩ nĩ ndarigagwo rũcinĩ rĩ mararĩa ngima biũ nyingĩ thaa mũgwanja nyingĩ makahagĩra ĩngĩ makarĩa biũ ĩgathira hwaĩ-inĩ niĩ nani nĩ ũndũ wa kũrĩa ngima ĩno ndirahota kũrĩa kathini yakwa akĩnjĩra atĩ we Mũgũo tiga wana ndũramenya nĩkĩ tũnyuaga gũkũ ũratinda ũkĩringĩrĩria ngima bangi wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba to thimiti na tiles tu geria Terazo ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ ndũkamake tũĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida twĩna polish HCl acid black and white strips bao iria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terazo Center we have 3 different colors of terrazos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terazo Center, you dream it, we fix it. Ngĩrigwo atĩrĩ nĩ ngũnyua bangi na nĩguo tũrarĩkanĩire na Ngai handũ haha ndikũhĩtia nĩ ngũmĩgucia kweri akajini yakwa akĩnjĩra atĩ bangi ya gũkũ rĩ ti ta ĩrĩa ĩthiaga kũrĩa ĩno ya gũkũ nĩ piwa biũ na ndĩrĩ na mathĩna ĩkĩnengerwo ngĩgucia bangi ndarĩkia kũnyua niĩ ndonire gakima kaigana ũũ kiuna gekani rĩu nĩguo ndarĩ baithe ndaigua ngima nginya nyeni icio igĩ tondũ twarĩaga na managu na nĩguo me marũrũ ngaigua igĩcama wega maĩ ndanyua ngaigua tarĩ iria mararĩa narĩo rĩ kamũrĩ kume mũikaga maica wega ũguo rĩu niĩ kũrĩa ona njigĩ kũmakĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ ranjia gũkũ gata nĩ kanjia kwĩyũmba nyingĩ thaa mũgwanja no rĩu bangi ĩno niĩ ndaregire kũnyua ĩngĩ tondũ ndirikana he bangi ndanjuĩte ngĩhũra wiki itarĩ ndarĩ ũguo rĩu nyingĩ ndetigagĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩtikae gwĩka atĩa kũnjokerera no nĩ thaa mũgwanja rĩ ndaigua ndĩrĩ o mũrĩo ngimbe akĩrugwo nyingĩ ĩngĩ warĩa nyingĩ rĩu hwaĩ-inĩ ĩngĩ warĩa ĩkĩiga nyingĩ thikũ ithatũ makĩnjia tiga kũnyua bangi we nyua bangi thaa mũgwanja rĩ nĩguo ndaiguire ngima tondũ nĩ tũkũrĩta rũcinĩ nyingĩ rĩ ngane ngũgucia gabangi kangĩ nĩguo ũhote kũrĩa ngima ĩngĩ ũhote kũrĩa ngima ĩngĩ na ici cirarĩ igĩthekaga ikarĩa yothe ngĩmenya onaniĩ nĩ ngũgucia rĩu ndĩ haha ũguo rĩ tũkĩrĩa rĩu twĩ kanyũmba gathondeketwo ka nyeki ndaigua magĩgwĩta kadaki kũrĩa nĩ kanyũmba rĩu ga kĩratathi ũguo na mabebe rĩu nĩ gũkũ no ngima ndĩrarĩa ngĩkĩrĩa ngima yakwa rĩu naya nĩ maumire nja nĩ ũndũ wa gũthigina tondũ no tũgwakĩtio mwaki gũkũ nyũmba rĩu niĩ rĩ nĩguo manjĩtire Mbũguo ngĩtĩka ndume na gũkũ nja nĩkĩ nyũmba kocũngire thiĩ kũrora mũrango rĩ ndonire kamũrango kaigana ũũ ngĩmoria atĩrĩrĩ mwaumĩra kũ mwaumĩra kũ rĩu nĩguo ndamenyire rĩu haha ũguo rĩ ũrarĩ nĩ ngwĩbanga rĩu ndarutirie nditi ngĩũka ndĩcekehetie nja ngiuka thiĩte nja ngĩigua ithekĩte maigĩ nja kai ma nĩyokĩra rĩu ĩyo nĩyokĩra rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ
Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo magĩtheka tũkĩanjĩrĩria kũhũra mbembe twahũrire mbembe ndahũrire ngũnia 156 ĩka ĩmwe yarutaga ngũnia hakuhĩ 78 tukihura mbembe ngiuga bangi yo ndikũnyua rĩngĩ mũthenya ũngĩ nĩguo ndonire atĩ kamũrango gaka nĩkĩ ndĩrona ge kanini na mũrango ũyũ nginya ũrĩa ndĩmũragia atĩrĩrĩ kaĩ maumĩire kũ rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩona rĩu nyamũ ĩyo aca rĩu kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai rĩ kĩahota gwĩka atĩa kĩahota gũthũka rĩu kũu tondũ nĩ kũrĩ mũtitũ rĩ ndagĩthire kũu mũtitũ na ngĩhoya na ngĩra Ngai andekere na ngĩtiga rĩu ngiuga bangi yo ndikũmĩnyua rĩngĩ ndakĩhũra mbembe rĩ ndagĩcokire rĩu brother akwa na cousin yakwa magĩcoka na kũrĩa mũciĩ macoka mũciĩ rĩ rĩu ndatigwo ndĩ wika kĩanjia kura mbembe ciakwa ciĩ nja rĩu ndĩcihumbĩrĩte na kĩratathi harĩa ciraumĩrio nĩ handũ haraihu nĩndahoire ũtukũ mangĩhoya ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndĩrahoya ngĩheraga ngĩra Ngai andũmĩre mũndũ wa kũgũra mbembe rũcinĩ kĩndũ ta thaa 2 ũguo thaa 3 rĩ nĩguo hokire itinga yoka gũkuĩra mũndũ ũngĩ mbembe na hau kĩanda tondũ nake nĩ ahũrĩte broker ũrĩa mokaga kũgũra mbembe icio rĩ akĩra mũthenya rĩu gwĩka ũguo mbembe ici no nginya tumĩrie mũthenya akiuga ndagũthiĩ na kũu na ndagwĩtĩkĩra ndangĩtĩkĩra gũthiĩ na kũu mwanake ũmwe nĩguo ahiũkire agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ hena ingĩ haha nĩ mũkumĩria akiuga ngĩta anake akwa tũkĩanjia kumĩria mbembe umĩria mbembe ndirĩ na gwa gũtwara no anyita na ndirĩ nginya mbeca cia kũrĩha itinga ngĩmenya nani gũkũ ndirarara rĩngĩ mũtitũ ũyũ na rĩu kũu nĩguo okaga mbogo ũtukũ rĩu ndĩretigĩra nginya mbogo itikae kũngora ũtukũ rĩngĩ ciũka ciĩnjũragĩra kanyũmba-inĩ kau tũgĩkuua mbembe mũthenya ndagĩkĩrĩte itinga wa maguta tũgĩkinya kwa mũthenya kĩndũ ta thaa 2:30 nĩ handũ haraihu tũgĩkinya kũu gwake kĩrĩa ũtukũ kiuga rĩu mũgwĩka ũguo tũtikũruta wĩra thaa ici inyuĩ thiĩ mwethe gwa gũkoma tũrokanire rũcinĩ rĩu hau bahati harĩ na mwanake wĩho ngĩthiĩ rĩu tũkuma haha tũgũthiĩ kwa anti yakwa anti yake by the way akoretwo ahika rĩu kũrĩa tũrathiĩte twathiĩ gũkoma rĩ ngĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ na tondũ nĩ tũrarĩ na kĩmũrĩngĩti haha ũguo na gĩkũnia rĩ ngotangĩkua gĩkũnia gĩkĩ na kĩmũrĩngĩti tondũ kĩarĩ kĩnene rĩtwa twakinya kũu anti yakwa hata gũkorwo rĩngĩ ndarĩ na kĩrĩa na kũndũ gwa gũkoma twathiĩ akorire kumbe anti yake kũrĩa ahigĩte kanyũmba rĩ nĩ ka rumu ĩmwe rĩu twarirwo hau nja twakomire nja nĩ ũndũ wa mĩnoga rĩ tũgĩgĩkoma na tũgĩgĩũkĩra rĩu wega rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tu kĩrĩa rĩu nĩyoka 208 rĩu kĩrakoma rĩu rĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ tondũ ndona haha akorwo twĩ 208 na ithaa rĩrĩa thira ndĩrecia ĩyo gũkorwo ĩ part 1 nĩgetha tũkamarĩkĩrie ũhoro ũyũ wothe ũmũthĩ nĩ ũgũcoka ũke haha part 2 mũririkane twakuamĩra 208 na 2024 tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ no menye ndĩgũta tũrĩ introduction tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ mwambo wa Ngai wa mũkinyĩrie kũ tondũ ararĩrio acoka ningĩ athiĩ anyua bangi ndaramenyera Ngai rĩu rĩ nĩ tũgathiĩ na mbere tũmenye kana no athire na mbere na kwarĩrio kana hihi nĩ akinyire handũ agĩathĩka ũririkane nĩ erĩtwo atĩ akiumĩra kũgetha rĩ mũirĩtu ũrĩa akageithia nĩwe mũtumia kĩ tũtinamenya koguo no tũkamenya icio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ tũkamenya mũtumia ũcio rĩ hihi agakorwo agĩtwo Njeri tondũ nĩ etirie Njeri ũngĩ macio na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa part 2 ikarwo hau kĩũria we nĩ waragĩrio nĩ Ngai nĩ ũreciria mũndũ no arĩrio kĩrabu na nĩ tiyo ndaigua ũmũthĩ na andũ arĩa marĩrio nĩ Ngai nĩ njũĩ onao no nyende maharie by the way woni waku nĩ ũrĩkũ we nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai mũgambo ũcio mũndũ ũiguaga atĩa macio na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa part 2 thank you so much Mr. Jackson welcome na anyway Ngai nĩ endaga tuonane nĩguo gũkorwo tũhanaine ti coincidence no Ngai nĩ endaga still tuonane tondũ mamwe ma maũndũ macio mamwe nĩ nyendaga kũigua niĩ nĩguo thank you so much nĩ njũĩ no gũka rĩngĩ haha nĩ ũndũ wa part 2 nawe mwĩroreri ndũkae kũnyegenyia mũtambo nĩ tondũ part 2 nĩ roka mũndũ ena ũhoro mũingĩ koguo ndahota kũmũhanyũkia to miss point rĩu rĩ nĩgetha part 2 ĩgakorwo ho rĩ
reke turekeria hau. God bless you so much. Mundu ngenda kuranĩria nawe ri gwĩci nĩ tũkamũhe namba thĩinĩ wa part 2 tũkomba kũmũhe namba thaa ici tũkamũhe namba thĩinĩ wa part 2 ahota kwambia gũkũria ciũria ũtarĩkĩtie part 2 na rĩngĩ anja part 2 koguo ri but in case ũngenda kwaranĩria nake no ũnjarie kũtukĩra 0798008008 no nĩnjũĩ anja nyingĩ igacokio thĩinĩ wa part 2. God bless you so much. Nigukuhete cia kuria Nyandarua Bethany Gardens. Ugenda kumenya uhoro makiria wigie parcels icio ithatu itigarite cia quota cia 800 na cash 900 installment deposit ya 150k okwaria nani kwetukira 0798008008 na beo noyo okuhura ukienda uhoro muingi wigie safe koguo kire gwiko guka inbox yakwa safe ni cia meiga netiganite na safe ni ino andora matoi safe ni ki ni ino rona haha iyo niyo safe box na koguo ikoro ni ugubatara nyamute ino ngirora ina shafi igire na ina handu ha gwikira password ndarora ino ni small hena medium na hena large koguo ri nigetha kumenya bei yacio no rĩngĩ gũkinyĩra ri 0798008008 kuria kwa Express Terrazzo Center namba ciao ndureke nguheme haria Eastern Bypass Kamakiza haria mbere wahĩtũka RFH namba ciao nĩ 0798333000 0798333000 mahurire namba icio nigetha ukorwo keranĩria nao na ningĩ we uroka Kenya ni wetha handu ungihomoka Cool Palace BNBs gwiciria ni wega waranĩrie nao ni tondũ marĩ na kũndũ kwega ũngĩhurũka 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom studio apartment maririe nigetha in fact wahura thimu ĩno ri ĩgũthi wabici-inĩ ciao magũtarĩrie rates ciao ihinda rĩrĩa ũgũikara offer iria ũkũheo no ririkane kũgĩrwo airport kana airport transfer it is free of charge 0748 0748 iyo ndio namba ya ukoro kihura kule gwa Cool Palace BNBs Limited especially we roka Kenya ni ndo wa holiday kana for another course maybe work project kana ona gwikira assignment kuka na maundu maria mangi mothe hura na beo. God bless you so much. Part 2 ejira yokete. Thank you. Thank you.